Ciiko cia Muingi na maabitha ugitiri gutitimurana ikoretwo cihiriirie na njira nene, undu uria ukoretwo ugitiga Muingi na maabitha ugitiri mari na nguraro njuru na amwe kurwo ni mioyo yao. Ni kumana na kwihirira kwa ngai haici muikariri giti wa kamiti ya kurumbuiya mabataro na wandikani wa maabitha borithi Eliud Kinuthia oritie Muingi gwetha njira njega cia guteithura na ngucanio na honge cia ugitiri ithenya-ini iria kuhuthira ngui na nditimurano. Inyue aikari aitura riri twikai andu a kwenda thayo, tigai kwenda kugia na ngucanio kana kugia na haro na borithi niguo mahote kumugitira. Na anake ni turamehoya muno mukorwo tondu anake nicio njamba njithi na nicio cigiaga na thakame hiu muno, mutikende gutengerera andu aya metagwo borithi kumathoria. Andu aya maikarite cukuru ya gutirainwo maundu ma ugitiri miaka mingi muno gukira, uguo gutiri hindi munging'ang'ana nao kiharo. Kinuthia ni athingatite maabitha ugitiri gwithema kuhuthira hinya mukiruku riria marang'ethanira na Muingi, akiuga ciiko ici ni imwe wa iria ikoretwo igitiga amwe a maabitha ugitiri mari na nguraro hamwe na Muingi. Mutikagerie gukiria hinya wanyu kiwango gia ugwati uria muracemania na. Kamiti no ikoretwo igitwarithia mihango ya uthurimi wa ugima wa mwiri kuri maabitha ugitiri, muoroto ari kurora moritu maria maabitha borithi mageragera na uria murutire wao wa wira ungigacirithio. Kinuthia akiuga maabitha 17 hari wingi wa andu 100,000 nio makoretwo makiruta muoyo. Hoya tuongerera rutia wira aguteithiria ruhonge rwa borithi na njira ino ya counseling na psychosocial services niguo tunyihie ciiko ici cia kuhinyiririka meciria. Uthurimi uyu utanyitwo gutirihwo mweri-ini wa 11 mwaka-ini uyu, maabitha kamiti ino makiuria maabitha othe ya ugitiri cieyumiria guthurimwo. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe.